Karatathini ka mbere oniguo ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga enter Raila the coalition king. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra na rĩgekĩrĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na ĩkamwĩta the king of coalition. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩratarĩria na rĩkauga atĩ kuma thirikari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo President Moi nginyagia kana Moi Corporation nginyagia Kibaki coalition government Uhuru's handshake rĩu nĩ tũkinyĩte ikereka-inĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Ruto's broad based government. Ngathĩti ĩno ĩregĩkĩrĩra na ĩgekĩrĩra atĩ mũtongoria ũyũ wa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ na mũteti ng'ũũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ rĩu nĩ ahotete kũingĩra thĩinĩ wa thirikari kana nĩ mũndũ ũtakoragwo aumĩte nja wa ũtongoria kana ũrugarĩ wake wa ũthirikari. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga wega ona angĩkorwo egũkorwo agerete mũrango wa thutha kana njĩra oro yothe gũtirĩ thirikari atarĩ ahota kũingĩria kũgũrũ kwake thĩinĩ wayo. Gĩtũmi kĩnene nĩkĩ nĩ rũgano rwĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mbere ga kana ga gatano ga gatandatũ ka mũgwanja na karatathi-inĩ ga kanana. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga athiriti ake a hakuhĩ kĩama-inĩ kĩa ODM mũthenya wa ira President William Ruto akĩruta ndundu yake ya mamĩnĩsta ikereka-inĩ rĩa kerĩ nĩ arakorirwo agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Wycliffe Ombetsa Oparanya, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, mũndũ ũgwĩtwo Ali Hassan Joho ona mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi kuma mwena wa ODM nĩo marakorirwo makĩgunĩka na ministry oro inya. Mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya akĩheo gwa cooperative, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi agĩthukĩrwo gwa kĩndũ gũgwĩtwo energy na petroleum oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ali Hassan Joho akĩneo kwa mining na blue economy, nake mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi akĩheo kũrĩa gwa kĩgĩna. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra no rĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia na kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano arakorirwo agĩcokio ministry-inĩ ya ũtari, nake mũndũ ũgwĩtwo Salim Mvurya kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ akĩneo gwa trade, nake mũndũ ũgwĩtwo Dr. Alfred Mutua agĩtwarwo Kwareba, nake Justin Bidan Muturi akĩheo gwa public service, nake mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen akĩrehwo kwa mathako. Ngathĩti ĩno no ĩrekĩrĩra na ĩkauga mũndũ ũgwĩtwo Stella Soi nĩwe mũgeni ũrĩa ũrakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta akiuma nja wa ũteti akĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gender. Igathĩti rĩrĩ no rĩrekĩrĩra na rĩkauga arĩa marakorirwo makĩonio mũrango nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga nĩ Mheshimiwa Moses Kuria, Mithika Lenturi, mũndũ ũgwĩtwo Eliud Owalo, Ababu na Mwamba, Simon Cherugui, mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa, Professor Njuguna Ndung'u na mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel Machogu, Florence Mbore na Susan Komenja nĩo marakorirwo oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo na Penina Malonza nĩo mararĩ ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta na 11 arĩa marakorirwo mategũcoka ndundu-inĩ ya mamĩnĩstas. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ rĩtambũrũkĩtie karatathi-inĩ ga thĩinĩ gaka na ga gatano gatandatũ.